Haya, thengio muno. Giki kura ni ndakwirire ni nderirwo ati ndigia kagutaya wakine none iyagwo murathire na takiriga njiri ho na ciaki handa wega mathaa maya ndakirirwo ni nyeni ciakirikia gwikirwo marigo niguo tutunganaga ti undu wa maundu maingi no tukorwo tukiranĩria wina makiria tabarĩra-inĩ ya kũrung'a igĩrĩ ririkana ati haha nĩho tukorwo tukiaraniria na atongoria matiganĩte niguo kumenya bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra atĩa. Mawoni maku nĩ marĩkũ na ũkagĩa na kanya ga kwaranĩria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na atongoria arĩa wendete na arĩa we ũnjĩraga nĩ ũramenda makorwo magĩũka haha nĩguo tukorwo twaranĩria kana tukorwo tukiaraniria tũgĩcira maũndũ merĩ na matatũ. Atirĩ nganja kiumia kĩhĩtũku twarĩ na atongoria kana atongoria arĩa marũgamĩrĩire mathukuru matiganĩte ũmũthĩ ndereti itũ ĩgũkorwo ĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuonekana kana indo ngũrani igĩthiĩ na mbere na kuonekana na mĩhang'o kĩhĩri igĩthiĩ na mbere na kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Haya nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ uma mwega koguo na gĩtĩo kĩnene rĩkĩ rĩu gĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũrung'a igĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩigua ndĩkĩte mũno nĩ ageni arĩa tũkĩrĩ nao tũkwambĩrĩria na ũmwe wa atongoria kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu agĩtwĩra rĩtwa rĩake na kũrĩa kiumĩte ũrĩa ekaga tũtanaingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana kũrũkenia na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Ûmûthî TV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Ûmûthî TV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na tũkorwo tũkĩaranĩria nawe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo no ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩa mwena wa WhatsApp nĩ 0706847247. Karibu sana mugeni wakwa muthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Kwĩrwo atĩa? Mwega mũno. Ngeithia mwĩroreri wa Ûmûthî TV tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ. Mwega mwĩroreri. Yes. Ndĩtagwo George wa Werũ. Nĩguo. Wa Njĩrũ. Yes. Na gwitũ nĩ kũrĩa Kikuyu. Yes. Nĩkuo njikaraga na nĩkuo njiarĩirwo. Yes. Na nĩkuo hũragĩra ciaca. Nĩguo. Karibu sana nĩ gũgĩũka gũkũ mũciĩ ũyũ witũ wĩtagwo wa kĩhumo gĩa gũtherema na makĩria tabarĩra-inĩ ya kũrung'a igĩrĩ. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka na makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũteti. Tũkwanjia na kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti ya watho wa kĩgĩna na makĩria mwaka wa 2023 2024 kũhĩtũka kwayo we wĩta mũteti na wĩta mũtongoria. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ĩyo? Nyamũ ĩyo gũkorwo atĩ nĩ yatwarĩrwo mbunge na ĩkĩhũtũka nĩ yarehire rugarĩ mũingĩ mũno tondũ mwananchi nĩwe watuĩkire wa kũhinyĩrĩrio nĩ biru ĩyo na hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire ya kũhũtũka andũ nĩ mamakire mũno tondũ matiexpectaga andũ arĩa mathurĩte atĩ no mathiĩ mbunge mathiĩ makamahinyĩrĩrie na kũhũtũkia watho ũcio. Koguo ũhoro ũcio nĩ warehire rugarĩ na andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte marakare nĩ gũkorwo atĩ matiexpectaga atĩ ona arĩa mathurire atĩ nĩ makinyĩte handũ ha kũmendia. Haya kũhĩtũka kwayo na gũcoka gwĩkinyio hau atĩ rĩu nĩ yatuĩka ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩ tuonete nĩ ĩkoretwo na ũregani mũnene mũno. Atongoria amwe makiuga atĩ ndĩagĩrĩire, gũkũ angĩ makiuga atĩ ĩrĩ na mahĩtia matiganĩte na no wega mũingĩ ũkorwo nĩ wakorirwo ũkĩhutia ũndũ-inĩ ũyũ. Woni waku ĩkĩkahĩtũkio na gũkinyio mbunge-inĩ rĩ mũingĩ nĩ woririo ciũria iria ciagĩrĩire? Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, ambunge arĩa tũtũmaga kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro gũkorwo magĩtwarĩrĩria na makĩria kuma guothe bũrũri-inĩ rĩ nĩ makorirwo kana makĩigwo mũgambo wa Wanjikũ kana mekire ũguo? Mwananchi ndangĩranegena korwo nyamũ ĩyo nĩ yamũkinyĩire wega na akĩũrio ciũria ciake iria agĩrĩirwo nĩ kũũrio nĩgetha etĩkĩre ũhoro wa bill ĩyo ĩtuĩke ya kũhũtũka. Koguo korwo nĩ etĩkĩrire, korwo nĩ areheirwo na akĩmĩ understand na agĩthomerwo na akĩmĩ understand ndangĩranegena, no aranegena tondũ ndamĩ understandire na ndamĩũĩ acoka kũmenya andũ makĩmwĩra ũrĩa roiga na maũndũ maingĩ marĩa me thĩinĩ wa bill ĩyo rĩ nĩ makũhinyĩrĩria mwananchi. Koguo mwananchi ndamenyire ona nĩkĩĩ kĩarehwo. No hotete gũkorwo ũgĩthoma the bill itself? Nĩ ndamĩthomete na maũndũ maingĩ marĩa meho rĩ nĩ makũhinyĩrĩria mwananchi tondũ nĩ magũtũma indo iria commodity iria necessary iria mũndũ mwananchi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo enacio cirĩ igũrũ. Hĩndĩ ya maguta magĩa goro gũtirĩ kĩndũ gĩtahaicaga ona kĩ maguta ma kũrĩa mũtu cukari indo ciothe igathiĩ igũrũ. Koguo he maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa bills
maundu maingi ne maria mahinyagiria mwananchi magutuma economy thi iguru na mwananchi uria we biashara-ini na uria mwandike akorwo akihinyiririka na njira nene muno. Abunge itu ri tuti expectaga ni meguthie kuria mahutukie matokite uria mokire tukimagituhoya kura tukimaheri tu expectaga na birio moke matwite micemanio tucire nyamu iyo magithie kumitwara kana magithie kumihutukia ri tukorwo ordine ni twarite no ni undu wa nda ciao tondu meciragia horo wa nda ciao mecirie horo wa nda ciao matiecirie horo wa ndore mathurire yes na riu odu wiragwo hau no kuhutiria turahutiriria tutingirite uteti-ini haria ndenda tukorwo tukihutiriria odu wothe na muthungu ni akiugire choices have consequences. Ni maundu mariku ithuĩ rĩu twita Wanjiku tugukorwo tukigerera maria tugukorwo tukiona haha andu ni moto twarire kana ni moto hingicire. Undu wa mbere yes maisha ni meguthie iguru muno niguo na mathi iguru muno yes andu ni megutwika ungovernable tondu hindi ya wahuta yes hatiri gaciro utangigera niguo riu hindi ya andu mekuhuta muno na mekuhinyiririka muno yes ni mekwaga kuigua watho na Kenya ni ya watho koguo hindi mekwaga kuigua watho ri ucio ugukorwo wi undu umwe na nikio rona gweta rurungano yes andu maraimira muno. Haya niweka wega no ahutie atiriri mwerekeri wakwa na gitio kinene hena rugano twakorwo twathaka rwigie Raila Odinga muthe akiuma kuria muciini munene wa Kenya Nairobi na kuria akiuma na kimumu kia andu na kuria thire na mbere na kuga ati riu na ndenda thaini milioni 10 erenda thaini milioni 15 niguo gukorwo kihagura William Ruto ndenda ututhakire rugano ru ninge ngoro ndaigeria mugeni wakwa wa keri no ria ni mujumbe kuma kuria mwena wa Nyathuna akorwo nake akiingira ture maundu meri na matatu ririkana guko ni kwa Muthingi TV no thina mbere na kwanania hamwe na ithuĩ kuria mwena wa Facebook na njira ya imo kwa imo ni @Muthingi TV. Haya mwerekeri wakwa tuthakire rugano ru tukorwo twaingiria mugeni witu wa keri. Mutongoria wa kiama kia mung'ethaniro Raila Odinga ni akinyirie muciini munene wa Kenya Nairobi akiamukirwo na gikeno na nduhio ni ikaria kaunti ino ni thabarite gutanyitwo ni nginyanagia maabitha borithi Odinga akionekana kuhuthira ngari cia ukui wa muingi na thutha-ini gutacokia nginya muciini munene wa Kenya guku akiendekithia arumiriri ake kurumirira nginyo ciake ya guteaniria uthiri wa kumana na wongerereku wa ngarama ya maguta. Ritana ria wongania wa thaini rikimurikwo na njira ya uregani ni munini wa president Rigathi wa Gachagua nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi gatagati ga atongoria angi aingi riu arumiriri a Ruto makiuga ni mugaru na gatiba ona thengia ya Odinga kuga undu uyu ni witikiritio ni watho akiuga ni njira ya kuhonokia Kenya. Sasa tutasanya masahihi milioni 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Kuweka sahihi ili sionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Odinga runikithitie arumiriri yake mahemberie ritana riri. Nataka kila mtu aweke sahihi yake. Wale mahaslas yote waliongea juu ya mambo ya mahaslas, mama mboga, jua kali, maseremala na kadhalika, sio? Sasa wote wamesahaulika. Kwa hivyo tuko pamoja, si mko pamoja? Vijana mko tayari? Mko tayari? Ngũrani gatagati ka thirikari na mung'ethaniro ni ciyumĩrĩtie na makiria kumana na maoni matiganĩte ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njatũkano na makiria ya Akenya kumana na mĩrũgamo ĩtiganĩte. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia. Mambo ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili tulimwambia mambo ya sava. Tatu mambo ya IBC. Nne mambo ya vyama, kununua wabunge wetu. Odinga danaga kugate ni gukoretwo nginyanagia na njama ya kumunina na unatirĩ moe.
pale ndio wakaanza kunipiga mimi risasi. Hapo huyu jamaa anajulikana pale, yeye natoka kila mara, yeye ananiwinda kama mnyama. Namwambia yeye Mungu iko na sitarudi nyuma. Muthi wa gatano riu kiharo gia Kũnji nĩ gĩtanyĩtwo kũgarũrwo na gũtuo kĩharo kĩa ũteti. Odinga akiuga no mũhaka mĩrũrũngano ĩgakorwo ĩkĩhũrwo cabi hamwe na matũũra matigane guothe bũrũri-inĩ. Siku ya Jumatano. Mko tayari? Ngũĩ gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro ikĩonekana gũthararia ũgitĩri wa bũrũri na makĩria ũruti wa biacara. Kĩũria kĩnene arĩ nĩ rĩa atongoria aya erĩ magaikara thĩ na kũnina ngũrani ciao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩa Kwani Kariuki wa Nduati. Ni mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga ũmũthĩ akiuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na kũrĩa thiĩte na mbere na kuuga atĩ muoroto wao nĩ kuongania thaĩni makĩria ya milioni cia kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Karibu sana mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Nyathũna. Ngenaga mũno wagĩũka tũkĩaranĩrie nawe na makĩria tabarĩra-inĩ ĩno ya kũrunga igĩrĩ. Geithia mwĩroreri. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri waku wothe wa Mũthingi harĩa hothe aratũthikĩrĩria. Yes. Na njuge rĩngĩ tũkoragwo twĩ busy nyumo kũrega tũndũ no ndaigana gũka tondũ kima nĩ ngoragwo kamĩtĩ-inĩ ya planning na kwĩ mathĩna ma mĩgũnda tũgũkĩoraga kuo na ndoka ihenya mũno tondũ twarekereria mathaa ma thinacara no finally ndakinya ndĩkĩmũgeithie na mũkĩria kũrĩa gwitũ Nyathũna kũrĩa gwitũ Kiambu guothe na arĩa maratũthikĩrĩria na ndĩkĩmere twĩ haha nĩguo tuone bũrũri ũrĩa ũikarĩte na ũrĩa ũregariũra kuma rĩrĩa njirĩgĩte haha. Thengire njigua macambĩki kuma kĩũria kũrĩa ndĩ rĩngĩ mũndũ akĩendaga kũruta wĩra ningĩ hau ĩndũ gagĩkorwo no gũkĩoneka ma-TV-inĩ no nginya ũgakĩbalance wĩra na ũkawĩtarĩria andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Karibu sana. Thank you mũno. Haya nĩtũkorwo twanjĩrĩria na nĩtũkwanjĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Wawerũ haha ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya na ũtwanjie nake haha no ũkorwo ũkĩigua mĩario ya Raila Odinga akiuga atĩ rĩu nĩ hakinyĩte handũ reke tũnganie thaĩni cia kwenda kũingatithia mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Twanjie nawe ũhoro ũcio no ũhote gwĩkĩka kana Akenya nĩ manogete na no mahote kũhĩtũkia ũndũ ũcio? Akenya thaa ici harĩa makinyĩte na arĩa matindĩkĩte nĩ mekũhota kũngania thaĩri. Korwo nĩ wa note atĩ mũcemanio ũcio ekire ndũkũharĩrĩirio, akinyire Nairobi, agĩkinya Nairobi thutha wa ndagĩka nini andũ maiyũra hau na ahota kwarĩria andũ aingĩ mũno tondũ aimire gwake magũrũ oka arũgamĩrĩrio nĩ matatũ na matatũ yaigana mwaka mũkuwe. Koguo mũcemanio ũcio ndũmwe mũbange na ũkorwo nĩ warora andũ arĩa maima hau maima andũ aingĩ mũno. Koguo andũ nĩ atindĩkĩrĩria kona-inĩ, koguo thaĩri no mũhaka cigane na nĩkĩo wonire oiga nĩ milioni 15 tondũ mwananchi nĩ mũhinyĩrĩrĩku handũ gakũ. Tũkĩhahe mheshimiwa Idi kuona atĩ rĩu akĩrĩ thirikari na nĩ ũmwe wa atongoria arĩa magĩkũrĩkanĩte na makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũkwanjie nawe woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũhoro ũyũ? Take twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, Raila Odinga nĩ andũ ena bata nao kana nĩwe mwenyewe ararĩra kwĩcarĩria ũhoro wake? Twambe twĩranie ũhoro ũcio wa ma. Ũngĩrora ũrĩa kũretwo rĩ, mathĩna maya matũkorete haha nĩo amwe mekĩrire na njĩre andũ aitũ tondũ niĩ nyendete tũtinoka haha tũkaga wĩ mwena ũyũ. Twambe tũrore, niĩ ndikwenda gwĩka siasa cia Kenya kwanza na Azimio. Tũngĩenda kũrora the bigger picture, wĩ mbica ĩrĩa nene mwĩroreri mwĩre harĩa tũkinyĩte kĩ-economy kĩ-mathabu nĩ atĩ bũrũri witũ tũngĩaga kuoya magoti na twage gwĩka ũguo tũreka nĩ kũgwa. Ndĩmene twĩ mabũrũri ta 50 na no ndĩmane kũmathomera haha marĩa me at brink ya kũgwa. Nĩ mwĩta bũrũri ta wa Ghana mbeca ciao cithiĩte gũtuĩka valueless. President kũu araigire rĩu gũkũ andũ meragwo makombere thirikari 1.5 kũrĩa mbeca ciaku marathi makarora irio igĩte bengi makoya 30% ya savings yaku nĩguo masave bũrũri waku. Bũrũri ta South Africa, bũrũri ta Egypt, bũrũri ta Tunis na Morocco nĩ kũgwa maragwa. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ngwĩraga na nĩ wega twĩranie ũhoro wa ma na kĩrĩa hii president angĩkorwo agĩka no akorwo agĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩa kũhonia no kĩruo. Ta rĩu ũngĩkorwo ũkĩhinywo ihũha rĩu tũ mahira nĩguo nĩguo kũrathiĩ na mbere na nĩ wega twĩre a Kenya tũtahe kũmahenia tondũ maheni matitũraga. Kĩrĩa twĩkĩte thirikari yo na mbeca na njĩra igĩrĩ mũno. Njĩra ya mbere nĩ ũhoro wa igoti.
ucio ungi ni wa ngombo bururi wa Kenya ni ukinyite handu ndungikomberwo no nginya bururi uthi na mbere na tungiuga ati tutikuya magoti ni kuga bururi uyu uguthi utwike ndurahota kuriha mathire maguo na njiri andu mbeca iria nyingi ciroyo cia Kenya cirariha ngombo cia tene. There is almost tuya ciringi 210 igana rimwe rirathi kuriha ngombo na tungiya kuriha ngombo ici ni bururi witu gutuika bankruptcy. Taru ni mekumenya bururi ta Belarus uria wi kuria bururi ta Ukraine bururi ta El Salvador ni makinyite hau matuika atiriri andu aitu kira ngima ni magwite mbeca ciao cituikite valueless na ni wega kaba tuigue ru haha no tu save bururi witu ndukanacoke hari ori tha ici tondu wi irima-ini nene ria ngombo na riu mwana bana buraida guka gutwira he is not genuine tondu nio matuitigire thina uyu ria mari na handshake na ki na riu ri ni maiga ati gu subsidize ofeturu na irio na mutu na ki ku ni guku ni kuga uratiriria thina wa rucio handu ha gwire atiriri mutu uraima ciringi 100 uthi ukombe handu hamwe wewe muguri akugura ciringi 50 no ni gukomba wakomba thiri no ukarihwo ni mu Kenya at one time na riu ni hindi aigire president aigire tumiririe niguo thutha ihinda tutigakona thina uyu na ndirona kire kina thina president gukora gika the fact no riu tondu thirikari menda gutuika populist ni kuga atiriri ni urenda gukenia mundu no the fact ni thina uramuingirira tariu tungiuga atiriri tungiuga ngari ciothe ni tuhuru ucio andu itu ni makena no the fact ngari ici ni cikienda diesel ngari ici ni mundu woire runi koguo fact ni atiriri statement ino waruta ni ya gukenia tondu ri iko ni mundu mwega genuine indo iria mena cio ri na andu na aria mamuthiurukiirie ri cingipampo thiini wa economy no ona andu matingiona mathina maya imena mu maingi tondu ngwire thina uria wiho ni ati bururi unyititwo matamtani ona gas thadi ka bwana wa weru yani utite ni irabirie kugwa tugikinya taru ni ndagera handu ndona mutu wa soko ndona ura imasigi wa 89 ni kuga no turaikuruka hii tugikinya mweri wa ura mara predict to mbembe ci kwambia kugethwo end of August tugikinya September mutu wa gukorwo ugikinya igana-ini hau uguo igana ria 20 hau uguo na kundi ku progress no horo wa maandamano ni twaimira maandamano ni thina tuongerera kana utige twathaire bururi na kwina avenue cia riri already ajiko ni bilioni maraiga ni rehete magoti iguru ni challenge igoti-ini na ni njira tariu to muthi ni matinda maandamano na magoka Friday uhoro ucio wa nutuha weka atia na nikio president igite atiriri tondu no ende thirikari ya ukorektwo reke tucenjie gatiba niguo tutue Raila Odinga tumuhe katika opposition leader niguo maundu mari athia kuria bunge ri tondu riu ri maandamano ma no guthi matuthukiirie na njikuru ni kuhatirikite tondu igwa ruo andu amwe hau ndio niaga babo wino riria mari na kamweke ga guthi kuria bunge igutetera wananchi aigire nganga ndiramenya ko ari no horo tocio na ingi hau gikitutige uhinga irotwiri atiriri hindi ria gwetiumire rungano na makiria guku bururi-ini undu ucio ni guteithiriria na makiria ta thaa ici tondu riu umuthi tutiguga ni kuma na mururungano no Raila ndiuma na mucemanio muthenya wa Friday kiumikituku ni etanite mucemanio ka mukunji na gugithi uria gwathire Wednesday no yukite kana wa gatano mucemanio no witanitwo ka mukunji akiuga no muhaka woni waku ni uriku wigi horo ucio ni ndira unga muungano ukiria migo moyo one side na ngamirega the other side one he mundu ukoragwo muritu muno na ni rondire president we mwenyewe akiuga na kanua gake ati mutige kunegenia nitawakaria sana koguo kwi mundu ukorwo metie kiongo in a way that no muhaka aheo pressure nigetha kete wega miario tukimione iri ndugako ni horo wa weru athondeka ituone niguo aroigire turure akaivi ni tutigakorwo atiriri niguo aroigire araigire ati araigire kiria ndareke waria na ndikoragire ndu ndungikira ndu uria gutari araigire ati acheni kunipigia na aracoka raiga nitawakaria koguo ri one side mundu he mundu ukoragwo handu ukona mundu ucio ni arema biu kwaririo tondu angikorwo ni araigirio guo arera andu aria menake ndanera andu aria a opposition arera andu aria marageria kumatiga kugera gacira gaka tondu gacira gaka ni karaturehere thi
thina koguo areraga aria menao hau tondu ti Raila areraga tondu Raila ndarariho koguo areraga andu a menao koguo ri mwena ucio ndiraunga mukono tondu atangitindikwo na mirurungano ri ndangiororwa ngoro koguo mirurungano ni njira imwe ya gutigirira ati thirikari ni yakinyaniria uria wira wa mwaho wa mung'ethaniro urenda gwikwo. Yes. The other side ndirarega na mirurungano tondu wa riri mirurungano yo ni igatu affect one day tondu hindi ira turathie andu acio makirurunganaga andu acio marathie makiumagia ngoro heigo maraikagirio tia gasi makora thaici maraikirio tia gasi magacokia tondu oria andu acio marathie makirurunganaga ri noguo ngoro ciao irathie ikiumaga bururi witu ri no watho no aro na turumagirira watho koguo hindi ira twatindikiriria andu gakona ri mathia makirega gwika atia kurumirira watho na ngikorwo igoti rirathire kahutukio ndu ria hutukio ndu andu aria me thirikari-ini makarega na undu ucio wa hutukio ri na magathie na mbere ri na gwika uguo igoti riarega ri ona andu meguthie makiresista ki watho koguo ri uria twagirwo ni gwika ri ni kurora miena iri mwena positive na negative koguo hindi ria turathie na mbere na kururungana ri turathie tugithukagia bururi witu nginya handu tukaremwo ni gutongoria andu ni uria andu acio mekite atia momitie ngoro koguo ni ndira support mwena umwe na mwena uria ungi ndira support weru ni thiini wa kiria na ni kwenda kumutara ni acaragia gikia kiria ri thiini wa siasa ro nginya kwa mwena umwe riu a party twitaga sitas aiga ni support ndira support mundu nda kuiga ndi mwena uyu kana uyu no na ri na kioto kia kumutara o hanini kumutara o hanini no njikiririo jabe ni etha ahote kundara ri njuge kiria giatuma njuge uguo ona twi siasa twi mwena wa opposition na twi mwena wa thirikari niwe mwena uriku tamba njuge ndi mwena wa opposition ndi mwena wa opposition wa Jubilee ndi Jubilee na opposition iri still ngoro yakwa ni endete bururi wakwa na ndingienda bururi wakwa ugakinya handu uhingicane biu koguo ti horo wa gukorwo wi kiama-ini ati ukorwo ugisupport maundu maria moru ati tondu we opposition no wagirwo ni kurora miena yothe nigetha bururi tondu bururi na weri ni maundu different mundu na bururi ni important gukira mo thengio wa weru ndia confirm uguo Raila areka ni uru ya confirm nduri wa confirm matika waiga kijare maromia ngoro waiga kijare maikirio tia gazi matirathi thengio muno ni undu wa kuona Raila ni areka uru Raila ni areka wega ndaiga maundu ngigia keki yaku no umirie na ni wenda kumiga reke tuthi na mbere tutwari undu uria constructive tondu riu uhoro wa Raila ri o ni uru muno tukiwariria TV yetu gitio ha tondu turamenya atiriri kuma mwaka-ini wa riria mwaka-ini wa 1997 riria enda kuheo giti na KANU ya rugamena kai mwaka wa 2001 riria enda kuheo giti ni KANU ani niria kiama kietagwo NDP agiuka KANU-ini riria twaigire itinga riria merio ni KANU ona ndeoririe andu akiona ndekire atia niguo aheo giti the moment agire giti ni turia ekire abunjire KANU kinya umuthi undi Elisa muthuri ucio ri tu ri no gutwa akeheirwo makinyitani na Gibaki na akigie Gibaki muno tuthiete riu gitwo no mundu uri ratutongoria ndu wega kumenya history na ni mundu tathoma na history wa weru ni ekamahitia wakati wa 2007 agitugia ayo nuthu thirikari ri andu ake araiga ni atetagira ri akimatigira mwaka wa 2017 ri niguo igire arehire kindu gitagwo resist akiuga kambuni cigana ona tutikagurire thirikari no auguru ni njuru muno riria ageithirio ri mathina maria mari ma muingi maria aigaga tu ati thirikari ino anga ni umiti mutu na kikiri akiriganirwo na ndirakura tha ici ri agitwo yerwo atiriri munene ni tukurora maundu maku ni uri koragwo thirikari-ini maundu mau wawerwo ha maraiga magatigwo maria ika iyo no hatire handu na nikirona atiriri githurano giki giekwo resort ciatangathwo ri mwena uria tuwi kumaga maandamano akondere kuria na githumo na kuria kungi gutire maundu ta mau tondu ni mundu monire atiriri mundu uyu atuire thirikari-ini mundu uyu ri gutire maundu na ikirona na maandamano maya mekuo ri tindira maria ti Raila wanaita wanu kuria gwakoragwo na maandamano maandamano bururi ukarugama
riu ndirona maandamano mareka gwa Kamũkũnji hĩndĩ wengi Nairobi no kũrathi wĩra na mbere na nĩ makĩrirwo inyuĩ mũrĩthia mũcemanio Kamũkũnji no mũtiingĩra Nairobi tondũ no nginya ndũrĩrĩ bũrũri ũthi na mbere tondũ ndũngĩka mehĩtia okay nĩ tũgĩtĩkĩra igoti rĩa igũrũ no ndũngĩka ũmũthĩ ekũriganĩtie na office ya president arikitheke tũthia tũtwarane wega wauba next to the office of the president twĩra nĩ ũhoro wa ma radio kana we nĩ wekĩrire thaburia mũtu ũgĩthi kũgũtha ithuĩ twathire mũgũnda na ikĩo mbembe tarĩu gwitũ rĩ andũ nĩ mambĩtie mbembe nĩ ciambĩtie tarĩu waru hĩndĩ ĩyo mwahũrahũra thaburia haha Nairobi rĩ ciaimaga 300 ĩgacuku rĩu ke 70 Yoro ha gĩkũyũ hanyu kĩhĩtũka irebe rĩ rĩimaga hakuhĩ 600 rĩu kũ ithuĩ twathire kũhũra thaburia ĩta inyuĩ ũguo mũrenda tũgere rĩu tuge tũtigũthi mĩgũnda rĩ tũtingĩna maica matingĩthiĩte na ndĩramwĩra reke ndĩmwĩre ũyũ tondũ nĩ tũgoka haha mweri ũgũka rĩ tũgĩũka haha rĩu mũtu ũgakorwo wĩthĩ rĩu andũ matigakome na gĩthĩna ndĩramenya president ahĩtũke ũhoro wa maguta ũrĩa tondũ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩratũma maguta mathiĩ igũrũ of course nĩ tũramenya kũongererwo VAT nĩguo tũgerie kũrĩha ngombo ici na nĩcio ciratũma mabũrũri maingĩ magwe na ti Kenya nĩ gũtarĩria mabũrũri marĩa mothe marenda kũgwa nĩ ũndũ wa ngombo ici kinya bũrũri tũriganĩtie haha Rwanda naguo wĩ at blink na ngũrĩa ona tarĩu tuongereria VAT maguta tarĩu Rwanda marĩ igũrũ gũtũkĩra nĩkĩ nĩ tondũ wa harĩa bũrũri ũrĩ no ngwĩre bũrũri ta wa South Africa bũrũri tũtarĩ tuona economy yao ĩkĩgwa Nigeria nĩ ĩrutaga maguta nao thĩ nĩ gũtarĩria tondũ niĩ nyendaga wawerũ kuona siasa cia haha tu twenda kũrora kũndũ kũraihu no Nigeria ĩragwa nĩ gũthĩna Nigeria ĩragwa nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ makombete ngombo nyingĩ na nĩ hĩndĩ cirakinyĩra rĩrĩ cia kũrĩhwo mũgakorwo ĩragwa nĩ gũthĩna kana nĩ kwaga gũkũngabana ũrĩa kwagĩrĩire bankruptcy nĩ kĩ ĩragwa nĩ bũrũri ũcio ũragwa nĩ ũndũ wa kwaga kũmanĩnjwo wega na Kenya ĩkũgwa nĩ ũndũ wa kwaga kũmanĩnjwo wega gũtarĩria tondũ nĩ amatigire thĩrĩ thirĩ ũyũ gĩtuge atĩrĩrĩ njĩre wa werũ ndĩmũtane kĩama kĩa Jubilee na ndona agĩcaria kura na kĩama kĩa Jubilee thirikari ya Samoei ndagĩtarĩ budget yao ĩkambia kũruta first ya July nĩguo makambia kũrutithia wĩra nĩ hĩndĩ kwambia kũruta wĩra koguo mathĩna maya nĩ hĩndĩ kwambia kũrutithia budget yao wĩra tuge atĩrĩrĩ mathĩna maya nĩ marĩa twĩtaga hereditary problems wacikorire ona korwo no mũgathe Raila Odinga mũtongoria waya wĩ thirikari-inĩ o ũguo tũrĩ tondũ president ũrĩa wĩho hatirĩ mbeca ahithĩte kana akeheria nĩ economy ĩrĩ na no tarĩu wawerũ ũyũ rĩ rĩrĩa atareraga athomaga cukuru ũguo rĩ eciragia papa nĩ kũrega arega kũmũtwarĩra cukuru cia goro kũmũgũra mĩthikiri kũrĩaga nyama o mũthenya no rĩrĩa ambirie kũrera rĩ rĩu nĩ hĩndĩ onaga baba nĩ ageragia ũritũ ũrĩa wĩho rĩu kwĩgira thirikari-inĩ nĩ hĩndĩ amenyaga ũritũ ũrĩa wĩho inyuĩ mwenja no mũnegene ona korwo no Raila o gĩthĩna gĩkĩ twĩna kĩo no twĩna kĩo kĩgũrĩtĩrĩ mheshimiwa kĩgũrĩtĩrĩ kĩũria kĩa naihenya mũndũ gwĩtwo William Ruto na ti gũkĩmũhũra ndĩramũhũra it is in record rĩrĩa atabanagia kambĩini nĩ eranĩire ciĩranĩro nyingĩ kĩũria gĩakwa nĩ akinyire handũ akĩranĩra ciĩranĩro iria we akinyire oya gĩtĩ gĩa gũtuĩka president akĩremwo nĩ gũkinyanĩria tondũ wa rĩrĩ ndũkariganĩrwo arĩ second in command wa mũndũ gwĩtwo president Uhuru Kenyatta nĩ ciĩranĩro ciarĩ nyingĩ na rĩu akenya makĩona kana matanya ma Kenya marĩ igũrũ mũno atĩ waingĩra nĩ ũgũtwĩkĩra waingĩra nĩ ũgwĩka tũke hau ũcokie kiuga tukiuga ũhoro wa marĩ kĩndũ kĩmwe eranĩire nĩ aigire nĩ gwakorwo na ngombo ya Hustler Fund ĩyo nĩ ĩgĩthiĩte na rĩu angĩkorwo wawerũ mena kĩama rĩu nĩ mekũheo mbeca nyingĩ yathia organize andũ ake tondũ ndĩramenya no arebanga gũka ciaca-inĩ nĩ akorwo na ngurubu nĩ eranĩire ũhoro wa nyũmba ũhoro wa nyũmba cia raithi cia na nĩcio ici ti atĩ nĩ ũndũ ateranĩire nĩ eranĩire ũhoro wa ta ngasi gũcuka rĩu nĩ twambie tondũ ngasi ĩno ĩgĩte ĩgũcuka mweri wa ĩtandatũ nĩ ũhoro wa ma rĩrĩa athire gwĩka supplementary yake akĩrwo ndũngĩcenjia more than 1% koguo ndangĩahotire gũcenjia maũndũ ta mau hĩndĩ ĩyo koguo nĩ hĩndĩ angĩka atĩa angĩcenjia rĩu kĩrĩa kĩte thaa ici rĩ na nĩkĩo arenda economy ĩagĩre nĩguo maũndũ mathiĩ magwĩte ta rĩu rĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩgia andũ ta rĩu cukari wĩna goro macani na kĩ rĩu akangĩnina katero ici cinyitĩte sector ici ciothe rĩ na nĩguo areka na ndĩrakũra katero ici cianinwo tondũ nĩcio cikoragwo cirehete gĩthĩna gĩkĩ gĩothe ciraninwo
Iwe ndio kotarai atiriri. Nditwe na mucemanio miru. Ikauta thoma ngatheti wa weru. Na wajimire siasa iniri. Ndio ngatheti na team. Otero gya Muthigi TV na ni roranirie kigomano kirari kuria miru. Ni waigure bariri akiuga aya ni ukatero. Nitwari kuria Kirisu. Mucemanio ndie kana we ati deputy president ni mari kwaririo wa macani. Ni undu wa katero ici. Ni kurabangwo ungi wa sukari. Toru kunina go sukari ukarehwo na nja andu itu makaninwo. Riu nye maundu ma master muraini wa weru witu ri. Riu mwaka tocio ndi mutigakorwo mukeria maundu maya. Arabu ri niguo turikie niguo ndi muingirie ri. Endi no aririe muno. Endi no aririe muno. He undu ndirenda twambe tu understand ne. Hindi uraiga ati thirikari iyo ingi ndera kwamba gucokia maundu meri. Thirikari iyo ingi niyo yathukirie ri. Ruto ariku? Ruto ariku? No dai ari deputy president. Yes. Na ndukanariganirwo uguo na ndukanaikare mutu-ini waku ukiriganirwo ari deputy president. Na thirikari iyo mari igana mari eri. No gucokirie kirio. Ni gucokia. Mari eri tiga ni kutinda mukitinda mukingeria Raila ri. Hatiri handu Raila athire akirwo ni ndakohe ministry ino kana ni uyu ni ndathengia deputy president ndagwikira utwatuka deputy president. Hatiri handu ta hau. Iyo ni show yonagio ni Ruto ati ni athengio thirikari ni show itagwo show na tondu tuonete maundu maria acokete kwaria akaria maundu tukona ni maundu matari mari ona maundu mau matene tondire mau oigaga marekwo ri no turonire ni mamaheni undu umwe heciraniro eranire na icio nicio important very important how ni very important eranire ati ngiiga kirikaniro thi uguo ri mutuga korwo wiki nigire uguo akiuga ngiiga kirikaniro thi na tondu ari thirikari ri ni amenyaga ati mutu ucio uguo iga ri no utuike ari thirikari ni tondu ari deputy president koguo hindi uratwira maundu mamwe ni ekite ri hatire maundu ekite na nigukwira hatire maundu ekite akiuga mutu ni ukugwa akiuga maguta na ari umwe wale manegenaga maguta makure mena goro muno kagura ku ugura gethi supermarket na nduka ukagura hali hanyu gikuru andora maheagwo focha matimenyaga thogora wa kindu tariu we aheo focha kuma kuria bunge ndamenyaga athiaga akaingira akadeana focha akoya indo na ndoraweya thogora wa kindu maguta uraima mbia cigana maguta makura maraima mbia cigana tariu ndona atiriri maraima kilo ndugenda gukwira masarani maraima mbia cigana ndona quick mati anyandikira lita 3 maendia 736 na niko forward message hiyo kuko rikuwa lita iraima igana ya kindu mugiti thirikari ĩrĩtiguo 36 lita 3 tukiuma thirikari mugitigari maguta mau maraimaga 1,400 kero ta kuno ne kundo mera message yo gutumira thaisi ya quick mati thaisi tondu maundu mamwe uraria matimaho ndona tukari tugucera president aroka TV-ini aratwira atiriri mweri wa July gasi igakorwo ikiuma magana maigana ndaigire matatu aigite matandatu magana matatu aya no wega wewe uria waiguire na ni ngigwa matatu arigie githungu aigire no korwo ndina thina to ndathomeire kikundi for Kiku speaker no YouTube aigire magana matandatu ni sawa tukiuga aigire magana matandatu akiuga magana matandatu aiga magana matandatu ri agicoka agikaranga akiuga atiriri nie ndigire gasi ndaigire mutungi thaisi iraima atia gasi yoigite matandatu mutungi ri thaisi iraima magana kenda na mutige aigite mutungi wa 13 uyu no gaka ni ga 6 aigite mutungi wa 13 aigite kuri magana matandatu wa 13 wathi ndu gutigiaria gutara aigire wa 13 uthia kaibu cia new dereti ino ri undu gwenda kumucokeria aiga tiriri gucokeria aiga tiriri ndikete ni gucokia agicoka akitwira atiriri ni tukaheo hasra fund ni gakorwo iki grant aigire ni gombo aigire grant nitukurora aigire grant ndaigire horo wa roni aigire atiriri na nduka micemanio itu ya UD waiguagira kana ne mwaka tumwirorere TV-ini ni twiroragera TV-ini aigire grant na hena difference ya roni na grant
na ona tondu ranjira githungu umenya ni hari difference ya loan na grant uthio rore vocabulary uthio rore vocabulary umenye rariria andu professor andu oge hari ani ndiramenya umenye rukahitio there is a difference between a grant and a loan koguo uthio uthome dictionary difference hiyo haya aigire aratuhe grant na grant the corona interest ndero rikiri guku correct grant the corona interest koguo thiwe rirwo grant na nikio itoete tondu ni ndi akorire ni loan na loan ri president aigire andu othe moe na nikio rigire nginya andu maigire groups koguo wako wina babia ye woe no tironi ni he loan ndingioya tondu na kundu kungi muno ingioya loan koguo ndingioya ru aya tondu acha aya nduniakihendiria andu muno acha ndirahenania ni aria mo riu undu wa muico ndakuga atiriri president ri maundu maria akoretwo agitwirira 90% is a total lie no arikia papa itu tukiruga hemwe aiga ka president ari deputy president na tugetikira na gutui mundu urakararia horo ucio kinya gwa weru no turikane atiriri Moi wa Kibaki ari vice president wa Moi miaka 15 na riria vice Moi wa Kibaki the rate oire thirikari tuonire changes tondu tu wari gibara-ini tariu uyu ri na kwende ari matatu ri agithie ke mutino no gutwaraga ngari ri ikanga ritiuragio itotirio riu itingithitagwo tondu dereva no uma naki koguo ri ndungikua murigo wa dereva wikanga deputy president ari deputy president eto abeturikanirie uguo na niturona riu kwina changes titairia ciari kuo na hindi ya Kibaki onire Moi hindi ya Kibaki onire Moi ni aratwarithia thirikari uru ekire atia ndangirugire hweniti agirenga guoka ciema nyingi agirenga no twiga atiriri no uyu ri araikarire nginya muico niki akiona thirikari ndiragaba no wega ngakura atiriri no history yaku GSC yes ati Moi wa Kibaki ari vice president wa Moi more than 15 years ndutwetikaniririe kinya hau no riria aharirwo gibara we mwenyewe ri changes ni ahutie ko implement wika kugu hena otiganu we deputy president ka vice president na we president kinya ule twetikanirie niguo tugethi na mbere ito wa iro tutigwitinda ha tugika ati niguo koretwo gukihenanio tuge atiriri andu aitu na kuta masara ndiri thirikari ino kiuma ri ritemo yari hakuhe 300 mekiro thaici 170 something no turaikuruka ni magasi ni yeritwo ni kugwa 600 riu 900 no turaikuruka no tuthiete wega tuikurukite na ni guguthi tondu riri muthuri uyu ni hindi ona budget yake ndirunditwo kabangwire horo wa mane ndarora fat budget yake mwaitukie mweri wa muhitukagia mweri wa June July na August ni kurudi budget iyo so tutingiuga ni yake abetie kuruta we kugurira eguthia kirutithagia wira ri ni tukuona maundu mau magika atia magicenjia na tuge kwe progress nyingi ciikitwo na hema utingiuga ati 90% ahenaniti tondu igite aiga bible guothi ni gukahitithio majaji na nituonire muthenya ungi magika atia makihitithio na maundu maingi ni igite aiga bible thi thigari ni cigatu independent ni igite aiga bible thi ni gukandikwa rimu 25000 na ria kuona andikwa rimu ingi ni ngiri cigana ithano no wega wa weru mukiwa maundu maria moru ri mwakiwa maundu mega haya tariu ni ndaigua Raila Odinga munene wa weru akiuga maundu maria matatu maragia Kenya ngima ni akiuga horo wa igoti na tugetikira nigo horo wa sava nigo horo wa githurano niga maundu maria mega tiba-ini maandikitwo wega ii uria gumutaratara wa ngarigwa tiriri tuguthikiririe maandamano ka tuguthi mutaratara wawe thaici mu Kenya ndarenda kwirwo ati sava riu na ici ingihingurwo stiri na bata thaici ni uria ukuhuthiria andu aitu wira uria ukuhuthiria andu aitu bege we uko ni mutundire ukethi na hau niho twiciria tugika uguo na ni ndirera andu aitu ona gutuika thirikari ino tone yokira mahoya ngai ni amirorete muno tondu no ndokira kwa waberu tuna mbembe ku ciothe ni njega na ndio kawe ni ahandite kuria kwao kama gukuguothe gigiria ukona maundu ni mathiete wega tondu ni gwatwikire atiri handu ha ku subsidize ya muti nikitu subsidize fertilizer na riu ni urona ni raciara i maundu mau ni maraciara tondu no ndigwo ka waberu ni we fertilizer imaga 7,000 ya DAP na riu ira imagiri 3,500 ni agwire na nuthu waberu na mukiuga maundu maria moru marakiuga ri mugakiraga andu atiriri kwina kaundu kega
Egwa wewe no njuge tu maundu twaku twega to mundu mwega no ndikiuga oru waku hindi ciothe kitura ni kiuria kiriri muthenya wa Wednesday no roka he kiugo kiuria ngukuria na no warugamaga koguo inyure ni mukoretwo mu ground ground ni cenjetie mwena waku na ground ni cenjetie mwena waku twambina ground ni cenjetie mwena wakwa tondu maheni maria mahenetio ri ni manjite ku realize ati maheni mau ni mahenirio maheni maingi muno ona ni moro magaturia ati kai gwathire ati kai gwathiaga ati kai kariki tukamera riu nginya haria tukinyite ri maundu maikari ati maikari go no tuhoire Ngai aturirie mbura mbembe ikure tuthie mutu turie na waru icio endia raiga cigikure turi na ni irakura na irio ingi ni cianjitie kurio koguo he andu twarakinyire turaikara no gucuthiriria ki no gucuthiriria mwathani hatire mundu ungi tondu ithuĩ tugithurana kana githurano andu Kenya magithurana ri ma expectaga muturire ugucenjia all of a sudden no tuike muturire mwega kuringana na uria meritwo no hindi ĩrĩa makorire ati maundu mau mothe meragwo ni maheni matherire ni matuikire very disappointed koguo ground ni cenjetie biũ he andu mubunge oima aria maundu maingi muno na tene mubunge witu angiaririe andu mokagira na ite nyonire andu mamwiroririe utoro guikarite ku mamwiroririe ona guti mundu kumwaragiria aria anoga athie handu mathiko tondu andu ni macokete kumenya ma uria koretwe ihana tiure tene meragwo maheni ukwenda andu mokire kiwaweru cuare uria mokagira tene makamugiriria munene witu andu gikuya kiri andu wega ndikimoi andu munene witu makamukenerera kotoya andu mundu ucio na ngariko tona agite no nginya umenye andu agikuyu no mundu ucio andu wega muno mundu ucio erarirwo ni andu menyitanire mamwiroririe guo aria momenya maimara mata ahwa mataikarathi menya maimana kieha waweru koguo no nginya ore platform uri arariria atiriri waweru ni ikwenda tondu ndiona ni uri wa gitiri uri ungiaria ka kuria kiria ri mathiko-ini tigo ungiaria mucemani-ini mubunge wanyu ekwaragiria mathiko-ini andu mamuona tena maramuona makariganirwo nginya me mathiko ona nginya mamutungege bara riu aimire barabara era andu ake tu kuma campaign waweru kiria areka nginya haria aikara mwinaguo na mutongoria wanyu tondu ona tu mathiko endi ndiakwira uhoro uria nyuma gikuyu ni ndigikuyu kejambe kiria au niguo ndimwire horo wa ground ego ndera kuga kaundu kamwe nigetha ukirie he muthuri wetagwo Muite muthuri wetagwo Muite twathuraga na twendete muno Muite angiakororire gwake akorore ni twaiguaga twi gikuyu na ikaraga Kereni tondu mundu ucio ni twamwendete muno wendo no twamwendete naguo no Muite he muthenya umwe okirire nduma igikorwo ikinya rimwe mbere yake kuu kungi ndonaga onake tondu uria okaga akera andu akorire maundu ni makire atia ni macenjirie tene magicenjia riu ri endi muno macenjie na uti ni cita siasa ni karaga akeranagiria na ndoke na ndrona magituma ciuria haha nikumocokeria ni tare waweru atiriri thina uria naguo ri psychologically ndari amenya tuimire campaign-ini riu twi wira-ini na riu uri onaga mbica iria ona cia campaign ticio ciuma umuthi yuma setup ingi ya mathiko riu tono nyende wone giti tondu ndanakiona hari kaundu njui no ndie maundu maingi no he kaundu njui andu aitu agikuyu ri ungithi mathiko-ini matiaragia muno makwiroragirana na matikona maundu maingi ona ni magikenaga rimwe kana mageka ati no tikuga ati tondu andu matina hura ruhina matina igiriria ati maundu ground ikiria ingimwira ri ni ma ground ikara icenjagia tari kema kia Jubilee mwaka wa 2017 kiari na mbunge makiria ya 200 kiari na MCA 900 thaisi matina kinyo na MCA kana rimu matina kinyo mbunge ona 40 tondu maundu maikara magikaga ati icenjagia thaisi ri ni hindi President William Ruto mbere gibara-ini andu no makorwo mena feelings different kurigana maundu maya mareka no hihi maundu maria areka mambia guciara ri maciaro mambia guciara niguo makona nikiekaga
tau ndimwire uguo kurathi na mbere ni history irecokera rĩrĩa Moi wa Kibaki oire gĩtĩrĩ na mũnene wa mũgethanĩro hĩndĩ wa Uhuru wa Kenyatta nĩ maigĩrĩirie Kibaki mũno ndararia mamwĩta hands off na maũndũ maingĩ na mwaka ũcio nĩguo introduce kĩndũ gĩtagwo pin ya KRA gũtiarĩ rĩu Waweru nĩ John pin yaku ya mbere ndĩ kwĩtwaria ũhoro wa ma nĩguo kwa introduce pin andũ makĩnegena mũndũ arenda gwĩka atĩ mbia no rĩrĩa andũ monire ũrĩa araruta wĩra rĩ nĩ arehe mbeca tondũ thirikari ya KANU ya dependana na nyamũ ciĩtagwo IMF na World Bank gũtũra tũkombaga na nĩ wamenya andũ acio matũhatagire matũra rĩu buta ya andũ ta 100,000 nĩguo tũmũhe mbeca nĩ ũronire Museveni akĩrwo kondo gwĩtĩkĩra maũndũ ma ndũme na kĩndũ tigũkũhe mbeca no inyuĩ nĩ mwaheirwo no nĩ mũretĩkĩrire rĩu we tiga gwĩka atĩ rĩu akiuga atĩrĩrĩ kulipa kujitegemea na noguo president nake arorete akona atĩrĩrĩ tũngĩtura bũrũri ũyũ ũdipendana na ngombo rĩ nĩ ũkerwo wĩke maũndũ ta mau tũreri ithuĩ tũtingĩrwo twĩke maũndũ ta mau ona nĩ mũgĩcainĩte magacainwo kũ tũtingĩrwo tondũ ithuĩ nĩ tũrerũgamĩrĩra na ũngĩrwo president akoretwo evoko kinya na igĩte no twage kũhũthĩra ndora ĩno ĩratũgia ĩtũkona mbeca ingĩ na rĩu au nĩ hega mũno ngwĩre ũhoro ũyũ wa ma tondũ rĩu mũngĩkorwo atĩ ta Waweru ũngĩkorwo atĩ niĩ nĩ ngũkombagĩra mbia no nĩ ũronire aratũrehire meciria mau ngũhe ũhoro ũngĩkorwo atĩ nĩ ngũheaga mbeca ciku ngwĩkĩra ngari maguta na ngombo no gwĩra rũciũ Waweru nĩ ndiroka gũikara gwaku ngome bedroom yaku tondũ nĩ ndirakũhe mbeca ndũrĩ no rĩrĩa ũrethũkũmĩra thigino yaku Waweru nĩ ũtuĩka independent na hau nĩho tũrorete tondũ mabũrũri orĩa mũgũtuĩka independent nĩma nĩ tũkũigua pinch nĩ ndiretĩkĩra onani tondũ nani ndĩmũhatĩrĩria Waweru onani tarĩu nĩ ndĩrakomba M-Shwari na kũrĩa kũngĩ guothe nĩguo maica mageria gũkava tarĩu ithuĩ MCA nĩ ũramenya mũcara witũ nĩ wagũthirwo na nuthu na no tũretĩkĩra na no tũrathiĩ na mbere tondũ tugĩte reke tũmĩrĩrie na ithuĩ nĩ tũgaikara wega rũciũ koguo Waweru hau nĩho tũrĩ na ground andũ nĩ magakena kũrĩ ũhoro ũmwe nĩ rĩrĩa bwana Ndicũkĩ augire atĩ nĩ mũkuhe mĩcibi nĩ mũgwĩkĩra governor andũ gũkũ matiendaga kũigua no thaa ici andũ monaga mũndũ ũcio nĩ ekire wega ũkĩrehe ũndũ mwerũ andũ nĩ maturagwo na makarakara no gwaciarwo maciaro mega tondũ rĩrĩa amenya atĩrĩrĩ ũhoro wa maguta nĩ ũrĩthiĩ ũkethi ta rĩu nĩ ũrona thĩna ũrĩa ũratũgia gũkũ nĩ kĩndũ gĩtagwo thitima na nĩ tũronio nĩ katero 4 ici atũria bũrũri ũyũ na thĩna atĩ kenjeni ĩrĩa ĩratwenderia ciringi 2 na thumuni ndĩngĩheo gũtwenderia thitima no andũ arĩa matwenderia ciringi 100 na 70 unit maheo wĩra ũrĩkũ nĩ ũraiguire maithiĩ haha mbunge na ũkaroraga kamĩtĩ cia mbunge ciranaga ta kũrĩ na kamĩtĩ ĩno ya energy makiuga no twarĩrĩrie thogora ũcio tũũcenjie mĩaka mĩingĩ na thirikari yanyu handiciki irarĩ ho ĩkirĩte ĩya Kenya makĩhatĩrĩrio gwatuĩka rĩ gũkũgarũrwo na icio ndakweka tero thitima ĩgũragwo gwa kenjeni ĩrĩa matwenderie na wega ũkuona thitima yagwa nĩ kuuga iganda citũ nĩ ciambia gwĩka atĩa kũgũithia maũndũ koguo Waweru kĩrĩa ingiuga ũguo atũrie ka ground no ikorwo itarĩ favorable thaa ici no with time ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mũtumia akuĩte mwana rĩ akoragwo na moritũ maingĩ nĩ anogaga nĩ arwaraga rũcinĩ nĩ atahĩkaga no rĩrĩa agĩa kana kau akenaga akariganĩrwo nĩ maũndũ makĩ thaa ici nĩho tũrĩ nĩ ndĩ mwana arathondekwo ũguo aciarwo tondũ gũgũciarwo mwana mwega wa gũtuĩka nĩ twaima ngombo-inĩ na independent Waweru nĩ tũgakena nawe nĩ tũgoka hatũkene njuge kaũndũ kamwe nĩgetha ũrĩa kĩũria kĩu kĩngĩ ndiarĩ kuo Kenyatta akĩanjia gwathana na ndiarĩ kuo Moi akĩanjia gwathana no nĩ ndakĩmũkoreirie agĩathana ũtarĩ wa tene Waweru nĩ gĩathĩtwo nĩ Kenyatta na ngatho nĩ njathĩtwo nĩ othe no ndaiga kũingĩra gwathana Moi akĩingĩra gwathana rĩ ndiakĩrĩ mũnene ũguo wa kũmenya ũrĩa kũragĩthiĩ maũndũ wega no ndikĩrĩ waira no Kenyatta rĩ nĩ ndamũkorire no ndakĩmũkorire hanini mĩaka mĩnini ndakuga atĩrĩrĩ gũtirĩ president wa Kenya in history arĩ anjia kũpũcwo ĩkũregwo nĩ andũ aingĩra oro ũguo ataninĩte mwaka ũmwe atĩ wonage andũ othe nĩ maborũka tũtiraria ũhoro wa maandamano tũraria ũhoro wa andũ nginya ũrĩa mararia ũrĩa mararia ũkona andũ nĩ maiga haya kaĩ mũndũ ũyũ kaĩ atũhenagia nĩkĩ kaĩ inegene rĩu gũtirĩ gwakorwo ona mũndũ ũrĩa wamenetwo mũno wetagwo Moi
thĩinĩ wa history nĩ aikarire ta mĩaka 5 ũguo agĩkamenyeka nĩ mũndũ ũtarĩ mwega no ũyũ araingĩrire ũguo kũingĩra ona ndananina mwaka ũmwe ndaninĩte mwaka ũmwe na andũ nĩ manjia kũnegena kuonania atĩrĩrĩ ĩno itũ ya mũthingirĩ tondũ tũtigĩre thũke mũndũ nĩ aigaga atĩrĩrĩ kũringana na opinion poll ĩrĩa twĩkĩte scientifically agatwĩra atĩrĩrĩ we waiga atĩrĩrĩ wadimiti atĩrĩrĩ ground ti njega no ground yarĩ njega nĩguo reke tũcokie waiga ground ti njega niĩ ndakwĩra ground hakwa njega waiga ti njega tondũ mwana ena ihu mutumia ena ihu ni akona mathina maingĩ na nĩ mathĩna nimo mathĩna mau tũraria ũhoro wamo reke tũkĩmete mathĩna mau rĩ tũtirĩ tuona president ũkũingĩra ataninĩte mwaka ihu rĩake rĩkanjia kũmũgia ta rĩrĩ rĩa Ruto rĩrĩ rĩake nĩ rĩmũgiĩte mũno ona rĩhana kuma nĩ ũrĩa rĩmũgiĩ mĩario nĩ kwendeherio tondũ TV ĩno nĩ yagĩtĩo rĩngiuga atĩrĩrĩ botige kenja ũyũ nĩ mũkristiano gũtirĩ mũndũ ũhoyaga ihu rĩu ona tũtirahoya rĩu hau kũringana na ũkristiano na mwĩtĩkio wa mũthingirĩ no amba wahĩtia ndiũka nĩ wĩ mũtumia ngĩmũrĩa gũkorwo na thĩna rĩu ithuĩ tũkĩra kũngĩkaigwĩre wa werũ rĩu tũmĩhũthĩre parable niĩ rĩ nĩ ngwĩte gĩthurano ngacinda maita merĩ koguo he kaũndũ njũĩ hihi kangĩgũteithia ta rĩu niĩ rĩ ndathurwo rĩa mbere nĩ kũire mũno bara citiarĩ njega na ndaigĩrĩirio to bara citiarĩ kĩ no ndathurwo ona mũtikarĩte thĩ gũthondeka budget no nĩ kwaira rĩu gũreragwo ĩka gũtanathurano gũkũ kana kĩ no nĩguo nĩ hĩndĩ wa mbia rĩu nĩ hĩndĩ ũroya network no ndũngĩkĩgia mbura yure na ngĩmaka mũno no tũkiuga tũkinye gĩthurano-inĩ rĩ nĩ ndagĩcokire na gũcinda wega ĩna kura margin njega nĩkĩ tondũ kĩambĩrĩria-inĩ rĩ kwena mathĩna mau mambu na bara cirarĩ njũru na rũrĩa wa mbere yakwa nĩ watigĩte bara icio cihana atĩa cihana ũguo tũgĩgĩũka by the time twarĩkagia gĩthurano gĩkĩ gĩa kĩrĩa twĩkĩte kilomita 21 cia rami ĩtige cia maiga to cia maiga nĩ ta kilomita 8 no wekĩrire rami ndĩgakora atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga nĩgenerwo nĩ bara ciarĩ njũru cokia no wekĩrire rami ĩyo tũtirĩ rĩu niĩ nĩ for example rĩu rĩ ĩno ĩtagwo for example wahĩtindire mũno rĩu ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ kĩambĩrĩria gĩakwa rĩ gĩa gũthurwo rĩ kĩarĩ na moritũ ĩta andũ arĩa aingĩ manakorwo na moritũ no tũkĩrĩkia rĩ kĩarĩ kĩega rĩu ngwĩre ũhoro ũmwe rĩ tondũ nĩ waiga atĩ president ta rĩu mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba rĩ nĩ arĩ na thĩna aingĩ ũguo andũ makaiga mĩcara kĩkĩ no nĩ approve na agĩthondeka maũndũ thaa ici the popular mũtongoria thĩinĩ wa central ĩtwaragia ũhoro ũrĩa wa ma tũciatha cigĩcenjagia ũguo ũraiga atĩ rĩu twangada andũ matiramwenda rĩ andũ ake nĩ gũkira makirĩte to matinegenaga tondũ nĩ maramenya atĩ andũ a Ruto rĩ arĩa ma support ake na andũ arĩa maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ta rĩu ithuĩ rĩ ta rĩu ngende mwĩre atĩrĩrĩ rĩu andũ acio mũrehaga maandamano haha rĩ rĩu ona matikinyaga 50,000 ona matikinyaga kura iria igatherĩtwo Polycarp wahetwo wa Nairobi mũtirĩ mwakinyia kura iria cimũrutaga rĩu Sakaja angĩrutũrwo andũ arĩa mamũhete kura 800 rĩ ndiũka no gũikarĩke no demonstration ĩrĩa yekirwo ya Sabasaba ĩrĩkũ yekirwo Gĩthumo yarĩ na andũ aigana yekirwo Gĩthumo nĩ mwakinyĩtie andũ 200 no makĩrũgamia biacara andũ 200 no marũgamie biacara kwane na Migori kwane na Busia kwane na Thika andũ 7 kwane na Thika andũ 7 Thika na nĩ andũ 300 kwane na Thika wĩra tondũ gĩkũiguire tha ta rĩu ikipe ndonire kwari andũ gũtirĩ hingo ngiuga andũ atĩ andũ 13 mahingithie biacara gũtirĩ hingo andũ 13 TV ĩno rĩ ĩroragwo nĩ andũ aingĩ mũno no ti kuga ithuĩ opinion itũ rĩ nĩyo njega gũkĩra andũ arĩa no kwĩrora makirĩte no ndũngĩhota kũmathoma ũrĩa mareka thikĩrĩria nĩ tũthiĩte wega na comments haha nĩ nyingĩ mũno no na tũgĩthiaga ũguo rĩ ndĩrenda twarĩrie maũndũ merĩ tũtige ndeka cigana na mohoro makũ makĩingĩra mathaa 3 wa mbere na tũkwanjie nawe woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhanĩka mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ na ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũikari wothe ũrĩa wĩikaraga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nake mheshimiwa tũcokerie ndina ndũgaikare mũno tondũ hena ciũria ciĩ haha nyingĩ mũno na makĩria ciĩgiĩ kũrĩa gwaku mwena wa Nyathũna mũgomo ũcio wa Wednesday
tutiramenya uria outcome ire goka no nĩ tũrathiĩ wega kũringana na mĩgomo ũrĩa ĩrathiĩ gĩkagwo nĩ tũthiĩte wega na gũthiĩ wega nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari nĩ tũmĩtwarĩte harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo nĩgetha yororoie ngoro opposition iraruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire ĩrutĩte wĩra wayo wega biũ na tũtiracoka thutha nginya andũ aya mona ngoro meke ũrĩa kwagĩrĩire. Mũikari wa Mount Kenya na makĩria Central ũngĩmwĩra atĩa mahinda-inĩ ta maya? Mount Kenya no ndĩmere andũ arĩa mekũhinyĩrĩrĩka na arĩa megũkorwo me thĩna-inĩ nĩ andũ a Mount Kenya na ũndũ ũmwe igoti rĩrĩa inene tũnganagia rĩũnganagio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya riumaga thĩinĩ wa Mount Kenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Mount Kenya atwarwo thĩinĩ wa financial bill ĩyo no ũrĩruta igoti rĩu no tu ũrĩhũthagĩra tondũ ambunge aitũ nĩ maregire kũhĩtũkia one vote one man one shilling tondũ korwo no tũrute igoti tondũ korwo no tũrute ndindĩkie tondũ korwo no tũrute igoti rĩu ona rĩkorwo rĩ inene ũũ ona rĩngĩkorwo rĩ inene ũũ no gũtuĩke atĩ mbeca ici citiratũcokerera nĩgetha ithomithie mwana witũ cituĩke cia kũrĩha mathibitarĩ maitũ marĩa matuĩkĩte ma gũthũka biũ Muslim a Kiambu na matuĩke ma gwĩka maũndũ ma gũthondeka barabara iria Kiambu citathondeketwo rĩ twaruta wĩra wa tũhũ na Mount Kenya twaruta wĩra wa tũhũ wa kũneana mbia cigathondekwo niĩ ndinaiga andũ matikarĩhe igoti ndaiga andũ marute igoti no igoti rĩu rĩ rĩrute wĩra. Ũndũ ũmwe wa mũico tondũ ndahota kwaga kanya twaruta igoti rĩu rĩ na twakinya nĩ twaruta igoti rĩ igoti rĩu nĩ rĩhũthĩrwo wega tũraigua wĩra wao no gũthiĩ thabarĩ mbeca ciothe makahũthĩra na gũthiĩ thabarĩ na gwĩka maũndũ matarĩ na maana hĩndĩ ĩrĩa mwananchi wa Kenya arahinyĩrĩrĩka. Korwo mbeca ici no tũrute cigatuĩka cia kũbangĩrwo maũndũ ta rĩu tũbia tũu maigaga atĩ Uhuru ndatigĩte rĩ nĩ tu mararũra natuo gũkũ bũrũri wothe kĩrĩa thĩ yothe makĩũrũraga magĩka maũndũ marĩa mangĩ maranina mbia icio ciothe na maraigaga gũtirarĩ kĩndũ ndarigwo atĩ marathiaga nakĩ gũtarĩ kĩndũ. Kenyambe corrective tiwega TV ya National TV kũhenania ambunge matiagiririe one man one series yekto mũtaratara wa BBI na nĩ gũtiria gũithĩrĩtia ambunge ati andũ parliament yokĩire ũkoragwo history yaku nĩ igoti rĩagire mũtaratara twarĩ mwega tuge atĩrĩrĩ tondũ ndaigua Wawerũ akiuga atĩ mbeca cikoretwo atĩ igoti andũ matikarĩhe ndĩmwĩre kuma thirikari ĩno yoka nĩguo tũroni na arimũ makĩongererwo thirikari ĩno yoka nĩ irarĩhire andũ arĩa akũrũ na igoti rĩrĩ nĩ rĩarĩha andũ arĩa akũrũ nĩrĩo rĩrarĩha arimũ acio akũrũ maheagwo angĩkorwo kwanyu matiheagwo no gwĩkinya namba cia andũ agĩkũyũ arĩa maheagwo nĩ maheagwo kĩndũ gĩtagwo cash transfer na rita rĩrĩ nĩ marakĩreheirwo na mweri wa Julai ũkĩambia nĩ maraheo ingĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩmenya ũguo wĩrage andũ akwanyu nĩ mekũheo nĩ thirikari. Ndĩmwĩre gwĩ project nyingĩ ciambĩtio ta rĩu niĩ tondũ nĩ nũmagĩra mabara ma gwitũ rĩ kũrĩ na thirĩ wa arĩa matwakagĩra bara wa 980 billion arĩa matwakagĩra bara na tondũ nĩ gũthiĩte gũthaithana rĩ ndathi gũthaithana andũ makaiga igoti rĩ tũrongania rĩ nĩ ũrĩa yarĩha bara na njokirie thirikari ĩno ngatho ta rĩu bara ya gwitũ nĩ ĩrarĩkire ĩtagwo ya Kaboca Karura gwĩ bara ĩngĩ ya Gathiga twetereire mweri wa ĩnana yambĩrĩrie tondũ mbeca nĩ ciĩka atĩa koguo hatirĩ hĩndĩ tũngĩũka gũkũ kwĩra andũ matikarĩhe igoti na nĩ marenda expectation cia bara nĩ marenda macukuru mega na nona macukuru no marakwo nĩ marona ta rĩu bara yakwa ĩno ya grade 104 nĩ yarũagamĩte rĩu nĩ iracokererio mbeca icio rĩ ti president state house gũtiĩkagwo biacara nĩ igoti ritũ rĩmanĩnjagĩrwo kũu koguo ũtarĩ andũ aitũ atĩrĩrĩ o ũrĩa tũkũruta kage Wawerũ twakĩhũrwo nĩ andũ tarĩu gathĩti cio mũthĩ cikugĩte agĩkũyũ nĩ ithuĩ aingĩ kũndũ kũingĩ gwa thirikari katwakĩhũrwo na inyuĩ mwĩga twĩhũre nĩ gwenda ciũria icio cia gwitũ tũcoke na ndeka nyingĩ gĩabata nĩ atĩ itawa rĩa Nyatho na shopping center rĩtũraruta wĩra wĩtĩkĩre gũthiĩ gũkorwo ũkĩrĩcokia nĩ andũ erĩ makorwo magĩtũma
mundu gwitwa variable MCA kindly oro ringi kumbuka ta ya Nyathona shopping center kazi na no agithio ni mundu ugwitwo Mwas Nyararia he mundu ngi wi haha wakorwo kinyandikira ndumiriri nguhi ndaike mwire kiri gwakwa ranjira mathaa maitu ni makorwo magithira akinjira say hi to my friend Eddie Kinyanjui umwire turi akenu ni wira uria thiite na mbere na guturutira akiuga asante sana na muthenya wa ira ndere tungugeithie ni mwana kio gwitwo wa Moi aranjire kihunjio kire rahunjirie kanitha-ini ni kiramukenirie muno asante sana thank you muno ni gwitikira guka ni he mundu gwitwo ni kwa mutitu akiuga ati no muhaka thirikari ithi na mbere na kurungu na njireria yagireire mundu gwitwo Vanis Nyambura mundu gwitwo Kamawashagi akiuga ona ithuĩ turi ikari ni turenda thirikari ithi na mbere na Infinity Park ni imwe ya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke hihi ni ukoretwo ingimahe mwihoko he bara cia gwitu turecini cikwambia Kĩũrũrũ ni cietwo contractor no mbeca mararĩho macoke na andu aitu igoti riu mararutwo ni riu riracokia horo riku ndimere andu aitu thirikari irutaga wira na igoti ria maratuhe na ndimakikicira thirikari ino iho mani irarora uhoro wa ngumania tondu mbeca cingiaga kura mawira maria mekurutwo ona hihi hindu ingi andu ona matigeka campaign andu no kuwa makaiga wira uthi na ki tuhe thirikari ino time na ni njui na tugetikia tutingihenia andu na tondu angikorwo matigũkorwo matwarĩtwo wega nĩ thirikari ĩno mena kĩhoto gĩa gwaikia kura mwaka wa 2027 na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkamenya ũhoro wa ma no tinde tũire wa wĩrũ haraikiu thank you muno mheshimiwa wĩrũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka ndeithia thank you muno mheshimiwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka rũgamĩrĩro KM Lookup Media ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkĩrwo ha mahinda maya nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũrunga igĩrĩ mwerekeri wakwa ndĩramenya mathaa nĩ tuogũma hanini no tuhere nĩ amu aya nĩ atongoria arĩa makĩrĩ itĩ-inĩ na no mũhaka na ithuĩ twenda kukinyira Wanjiku kugerera kurio asanteni sana na ugie na mahinda mega mundu gwitwo ithiro wa Njoge riu nirakiingira na mohoro yakwa ni Kariuki wa Nduati muthenya wa rucio tucemanie metha-ini ya mohoro guku ni kwa Ûmûthî TV Ngai njega